Ambunge aya matongoretio nĩ mũmbunge wa Laikipia East Mwangi Kiunjuri, Wachira Karani wa West na Jane Kagiri marĩ itũũra-inĩ rĩa Gatero mĩhang'o-inĩ ya kũhũra ikundi njeki. Ambunge aya mahũthĩrĩte mweke ũcio gũtarĩria mũingĩ tabarĩra iria mahotete kũmamathĩra kuma kũrĩ thirikari nene. Ũũ nĩ thengia wa gũkorwo thirikari nĩyo yagĩrĩire gũkinyanĩria tabarĩra ici cia ũthii wa na mbere guothe bũrũri-inĩ hatarĩ mũthutũkanio o wothe. Tumeng'ang'ana kadiri ya uwezo wetu. Muko na miaka 3 na nusu hamjasikia marisasi ya jangili, kweli ama si ukweli? Hata kama hupendi sisi sura, at least penda ile kazi tunamfanyia. Mambo ya security tumeweka sawa sawa, ni kweli ama si kweli? Sisi tutaendelea tukifanya ile kazi mulituambia tufanye. Mambo ya bursary iliisha jana. Mwangi Kiunjuri orĩtie mũingĩ kũgereka atongoria ao kabirũ kũringana na wĩra ũrĩa mamarutĩire handũ wa gũthura atongoria kũringana na ciama. Tukaheo ũhoro wa Nyĩrĩ, wa Murang'a na wa Kiambu, no hĩndĩ ĩrĩa maragayana indo rĩ, matitũririkanaga. Niĩ manduire minister nĩ ũndũ wa gũkorwo ndĩ kĩama kĩa GNU na nĩ ndĩtũragia na nĩ kareraria korotagwo na kamũtĩ tondũ no karume. Ũmũthĩ andũ aitũ rĩ, tondũ nĩ twerwo tũcaũ tuothe tũhakũrwo rĩ, tũrĩa tũngĩtũhe iria rĩ, na gũtirĩ tũrarerwo ng'ombe ya ngirĩndi rĩ, rũciũ mũkaruta iria kũ? Nyoniai mũndũrũme ũmwe ũtigaire Mount Kenya region warĩ kuo hĩndĩ ya Kĩbakĩ, hĩndĩ ya Uhuru, ũngĩheana ũhoro. Othe mathiĩtwo maninĩtwo, no ni ndigarĩte. Matarĩte mũingĩ ndũgakuo nĩ ũteti wa mwena wa mũng'ethanĩro kuona matingĩmateithia kũnina moritũ marĩa mamagũmĩire. Tukielezewa na Wachira kazi, tutauliza za Wachira, Wachira Karani, wewe ukiwa mjumbe na William Samoei Ruto mlitufanyia kazi gani? Wewe Jane Kagiri ukiwa mjumbe ulituletea nini watu ya Laikipia? Ulituletea matanki ya shule, tuliyaona. Ulituletea hema, tuliona. Wewe na wewe Mwangi Kiunjuri ukiwa bunge ulifanyia watu wa Laikipia West nini? Nitamuelezea wakati mlikuwa mnapiga duru, mimi na Wachira, Jane Kagiri, Sara Korere tuliungana tukaleta usalama. Sauti yetu ikasikika. Manyitĩrĩire matikwehera thirikari-inĩ nginyagia matigĩrĩre nĩmamathĩra mũingĩ tabarĩra cia ũkũria na ũthii wa na mbere. Rĩu rũciũ Rigathĩ okĩre haha amwĩre Mwangi wa Kiunjuri rĩ atĩ mũmweutie tondũ tu wa DCP. Rũciũ na nina rĩ, anina arũme aya matigaire rĩ, Mount Kenya gatigwo nao rũciũ. Na tondũ Rigathĩ arauga mũnine rĩ, we mwenyewe gũtirĩ gĩtĩ angĩrũgama, nĩ impeached. Ndangĩrũgama 2032, ndangĩrũgama 2027. Akorwo ndũngĩrũgama 2032 rĩ, arĩa tũngĩhota kwĩyumĩria rĩ, tigana na ithuĩ. Mimi nitaomba kiti ya Laikipia 2032 37, tuko na safari huko mbele. Handũ-inĩ ya Kameme TV kuma kaunti-inĩ ya Laikipia, niĩ njĩtagwo Francis Mwangi wa Wawĩra.